na SYMO mundu amenyaga bata wa njikarĩro rĩrĩa arwara ihuha hindi no ĩngĩ yothe kana rĩrĩa ko BBL whatever that hindi no ĩngĩ yothe no ũikarĩre ihiga no ũikarĩre tĩri. That's why twagĩrĩirwo kũhoyagĩra kĩrĩa tũrarĩa SYMO tugatheria na mahoya no nyita. This has been used as a point of contact rĩrĩa warĩra tondũ kĩrongoreirio ũnagagĩrwo hau ngũcemania na mũndũrũme mũndũ mũcio arenda kwĩita tondũ nĩakomete na mũka na ti mehia agacoka agakoma na nyina wa mũka. Aya rĩu guoya wake ũrĩa naguo mũno rĩ na nĩkĩo ndũgo maũndũ mangĩ matangĩmenyeka rĩ matikome thĩna tiga gũcera kwa mũrũguo kana kwa mwarĩguo waragie na ciana ciake. You know ndũngĩseparate ciana na aciari. Na etagwo poisoning, verbal poisoning. Okay. Gũikia kiugo kĩmwe gwa kĩmwe. Na ciana igĩkorwo nĩ ciendete mũciari nĩwe ikomena. Ciugo iria waragia no ikuohe. O ta ũrĩa marangi marĩa ũhũthagĩra no matũme ũgwe kana utobore. Marangi color speaks, my brother. Marangi marĩa mangĩtũma ũgwe nĩ marĩkũ? Rangi wa yellow rĩ hindi ciothe rĩrĩa wona yellow yellow ĩkuhĩrĩirie kũgũrũka. Andũ arĩa mathomete gĩthomo gĩa psychiatric mũno mũno andũ aya magũrũkaga na mũgũrũkĩre wĩho wa kũrogota maratathi schizophrenia na kaingĩ andũ araihu nĩo magũrũkaga mũgũrũkĩre ũcio. Yellow border madness. Yes, ndamunyita ogeni erore itu kuria guothe muri ni ndi mwega muno maritwa makwa ngetwo SYMO K na ni ngenete muno na ngagicokeria Ngai ngatho ni kuhe muoyo kuhe ugima wa mwiri na kuhe ihinda ringi. So mwe karibu muno muthenya wa umuthi na itana githii mutitikire ndi mugwetere maundu maigana ona kana ngirihe thire wa SYMO Creative Training Institute ni thukuru accredited, TVET accredited na wina mathomo ma mithemba mingi ungenda School of Business, School of IT, School of Engineering maundu macio mothe twina muguku na to mention but a few twina indo ta ICT, cyber security, ethical hacking, njuge indo ta web design and web development, maundu megie phone repair and laptop repair ucio ni mwena wa ICT. Then tuthie mwena wa business twina indo ta no icio ni guthoma ketwambe tuthie mwena wa media twina film and media production, journalism, content creation maundu macio mothe twina indo ta electrical engineering, electrical installation maundu megie thitima installation, plumbing, solar installation, CCTV installation, twina building and construction, automotive engineering, fashion and design mwena wa fashion twathie twina maundu macio mothe. Anyway ndole ndenda gukwira ni atiriri maundu mothe maria uyi makoragwo me thiini wa thukuru twina muguku na twi registered uguo mwana waku angenda kana we hihi ungenda gwika certificate, diploma kana short course no utucerere na no turathie tukiintroduce maundu mangi taru ni twenda kuhanga maundu ma languages, sign language tukoragwo twina cio guku tukoragwo na irathi physical na online. Dena students me online marathoma online. Dena student ya GAF he mwiri turajirire ni ikarite GAF ndio kana ikarite miligana turajirire we agiuka arenda agakorwo ena hihi ga certificate gake kana ka diploma gake. Dena nginya student we Germany na agithomaga ni athomaga utuku mathaa manini. Dena student aingi muno nginya Dubai aria marathoma online through online. Tukoragwo na arimo itu kana trainer saitu ni magereire ikiro ciothe he thukuru njigua mathiaga makiuga twiragwo no nginya akorwe na pedagogy ni ndimenyanagia riu maundu macio no nio mamenyaga riu agikorwo ndakiri nayo ndagirwo ni gukorwo agifundithio uguo ni mwarimu arafundithia mwana na njirire yagirire na undu ucio ungi ni ndimwiraga thukuru ino itu tumigite muthingi-ini wa gikristiano nogo niguo twi na ona ni tuhoyaga na ngahoya ngera Ngai mwana wothe ukugerera thukuru ino tondu andu manathoma na makauma magatamak
ndagetekire ciana icio citamak mundu akonaga handu hake ha kwinyitirira no na ithuĩ tũngĩkorwo twĩna ũteithio wothe niĩ he student iganona nirifaĩte arĩa mekĩte tarũ kothi cia media videography photography film tondũ ngĩrĩona andũ marutaga mawĩra ta maya makwa ndĩna ciana makĩria na 10 ndanarifa kũndũ wethi ũheo wĩra hau tondũ rĩngĩ mũndũ nĩagũkũhũrĩra agakũria SYMO wĩna student ũrĩkĩtie maũndũ ta macio ũguo nĩtũhoyaga Ngai na tũka make sure harĩa twahota nĩtwamanyitĩrĩra ũndũ wa kerĩ kwenderie broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndĩna mũgũnda ndĩnaguo ndakũgweteire like 3, 4 or 5 months ago na ngĩamba kũrũgama ngĩamba gũtigana naguo tondũ nĩ twarĩ na mĩgũnda ĩngĩ twendagia mwena wa Kithioko mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa county twĩtaga ya Kajiado County wĩ Emali arĩa moĩ Emali ĩ Mombasa Road ũkũingĩra njĩra ya gũthiĩ Loitogito kuma hau nĩ ũgũthiĩ kĩndũ ndagĩka 20 kana 30 handũ hakoragwo na gĩthĩi gĩa thimiti harĩa mbere wakinya ũtanakinya gĩthĩi-inĩ kĩu wĩingĩre mwena waku ũrĩo ũthiĩ kĩndũ ndagĩka 5 mũgũnda ũcio wĩna hau na tũrawendia in terms of eka na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ nĩndakwĩrĩte ĩka ĩmwe nĩngũkwenderia 500,000 arĩa monire rĩ he mathabu tũrekire twĩna director tũreka logistics shito na tũrona ona tondũ inyuĩ nĩmũkoretwo mũkĩinvest na ithuĩ mũno rĩ no tũgerie gũconsider bei ĩyo tũmwenderie ciringi 400,000 mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash 400,000 Kenya shillings imagine mũgũnda ĩka ĩmwe ciringi 400,000 duka nĩ ũrona arĩ wega na mũndũ ũrĩa ũgũkĩenda kũgũra hihi na installment nĩ 450 wĩigĩrĩre deposit ya 100,000 mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 this is a very huge opportunity kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega nĩ ũkũrĩma Kajiado County na wagĩthiĩ na hau mbere nĩgũthiĩ ũgathiĩ Kimana ũgathiĩ Loitogito ũguo nĩ kũndũ kwega mũno andũ marĩmaga nakuo nĩ njũĩ ona ũngĩrora online ũkuona ũrĩa andũ marĩmaga mĩena ĩyo na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ũgĩtũnyite na namba ĩno 0715 999909 kana 0724333313 na tũrĩ na broti icio ingĩ ciana gũkũ Kithioko cia 180 ona nakuo wenda mũgũnda ĩka ĩmwe ĩka 2 ĩka 3 ĩka 10 ĩka 50 mũgũnda wothe ũngĩenda tũhũrĩre thimũ nĩtũgũkorwo twĩnayo twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno by the way kwanza na gũkũ mwena wa Kithioko so tukinyirana namba icio cia thimũ. Thank you so much na nĩndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa show ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ ngetwo SYMO K and today I got this great man of God over here none other than Bishop Sherman all the way from Naivasha. Yes, it's a great honor and privilege to be with you here. Yes, thank you so much. I don't take it for granted. You look so excited. Why not? Nikki, why are you excited? You know, even if I have to complain, I have nobody to complain. And when I complain, I lose my dignity. So what do you mean by that? I don't need to complain. How do you lose your dignity by complaining? You lose your dignity by complaining. Complaining is not for mature people. It's for who? For babies. For babies, yeah. So karibu sana. Yes. Thank you muno. Yes. Tureka gweka show mwaki muno nega korwo sound igithuka unfortunately nikio tutakoretwo tuki-upload show na ya Bishop Shama no Ngai akĩrĩ mwega tondũ maũndũ mothe mekĩkaga na gĩtũmi ũndũ nĩ rĩ gĩtũmi gĩkĩega kana gĩkĩũru nĩguo na he mũndũ mwanjĩrĩte atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno wendete rĩ kĩrehage hakuhĩ kĩrĩa ũtendete na ti kuga ti kĩega rĩ gĩtindatindĩke no kĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ SYMO nĩ ũrĩ weciria atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ mũrathime ũtaniĩ maĩ marĩa wĩthambaga namo mokana gravity nĩ ikĩro Ngai athiaga gĩtũtwaraga ikĩro to kũrĩ hĩndĩ maya maikũrũkaga maĩ macio mokaga bafu rĩ no mo mathiaga kitchen nĩ riko the same source no ndũngĩkinya mũthenya ũthiĩ sink-inĩ ya kĩoro ũtahe maĩ macio nyue no momete handũ hamwe no ũkorwo wahĩtana handũ ũkorwo wahĩtana ithuothe tũrĩ arathime nĩ Ngai na Biblia yugaga we have the deposit of God no rĩu rĩ kũrĩ andũ maikarĩte kĩoro they are in the wrong, they are misplaced mena maĩ mega no kũrĩa marĩ ti kwega nĩ kĩoro
You see that? Rĩrĩa ngũthoma thĩinĩ wa Matthew 7:7 yugaga ask and it shall be given. You know, and seek and it shall be and you shall find. Knock and it shall be open. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai arege kũhingũra? Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai arege kũigua? Nĩ rĩrĩ, ti kuga atĩ matũ make mandaiguaga na ti kũiginoaga. SYMO ndũngĩhingũrĩra mũndũ ona ũmũĩ no nĩ mũndũ ũcio ti mũndũ mwega, ndũngĩmũhingũrĩra gate. Nĩ ma. Kũrĩ andũ nginya relationship ona cia ndũgũ ya kĩwendo. Ndũkwenda kũmũingata mũno no ũmũigaga nja ya fence. Nĩ waku. Egũikara nja ya fence. Tondũ nĩwamenya haha handũ angĩingĩra akĩrie mĩhaka. No nĩ kũrĩ ũgũtonyia no ndegũtonya nyũmba thĩiniĩ. Ekũ compound-inĩ na no aikare kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ. Ndangĩiya ngũkũ. Akĩingĩra nyũmba one mbeca. Angĩtiga. Na nĩ kũrĩ ũkũingĩria thĩiniĩ piũ. Na SYMO mũndũ amenyaga bata wa njikarĩro rĩrĩa arwara ihũha. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe kana rĩrĩa ĩkwo BBL. Whatever that. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe no ũikarĩre ihiga no ũikarĩre tĩri no ũngĩrwara handũ hau rĩ nĩ ũhaheaga kora mũndũ aikarĩte kaũndũ na nĩ ũrĩroraga nĩho ũraikarĩra. By the way, na nĩ gĩkũũ ndĩraria nĩkĩo Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ mũthuri mũũgĩ ndathugumaga arorete na kũrĩa ruo rũrauma tondũ nĩ akwĩhaka gĩko. Ũngĩranjĩre atĩ mũthuri mũũgĩ ndamĩambĩrĩra-inĩ kĩu nakĩo nĩ kĩrĩkũ? Hena ũndũ arauga nĩ ũĩ rĩrĩ bata mũnene rĩ nĩ harĩ ũrĩa ugaga. Okay. Na mũndũ nĩ ohagwo na bata mũnene to wĩtagwo reke tũtige kũgera raini ĩyo. Wĩte we are trying to educate these people. Wĩtagwo mai nĩ iria icio maumĩte kwĩ irio. Manyita. Irio rĩire. Oho ũrenda kũrũ mai mangĩkwo DNA. Nĩ irio iria. Nanyita. Na nĩkĩo mokaga mata-inĩ namo mata nĩ ma. Hena connection. Nĩguo hena connection. For real? It's a point of contact. Ala. Nĩkĩo andũ matogotaga wekĩrĩrwo mũhu. Tondũ nĩ kĩrĩa nĩ kĩndũ gĩtanĩtio nawe. Do you know, incidentally, let me tell you, andũ aingĩ arĩa mathiaga kwa arogire. Hau nĩ ma. Ona nĩ ũkũheo na gĩkombe. Mũndũ ũcio akorongoreria. Okorwo arenda kũnũha mũndũ fulani, gĩkombe gĩkĩ ahake gĩko. Kĩu ararongoreria mũndũ ũcio aheo. I know of a very very wicked nĩkĩ mũndũ mwĩ mũndũ rĩrĩ mũndũ wa kĩũnũhu ũtendaga mwanake ũrĩa wahikĩtio nĩ mwarĩ ndamwendaga na rĩu ona nĩ ekũhaka gĩkombe gĩko na kũrĩrĩria kana mũthuri ũcio no ahũthĩre gĩkombe kĩrĩkũ gĩko kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩkorora ona bata mũnene nĩ kũnyita gĩkombe kĩu ona gĩatherio rĩ ona that's why twagĩrĩirwo kũhoyagĩra kĩrĩa tũrarĩa SYMO tũgatheria na mahoya no nyita. This has been used as a point of contact rĩrĩa warĩra tondũ kĩrongoreirio onagagĩrwo hau nona SYMO mũndũ wĩ wĩiru nĩ mũru gũkĩra mũrogi tondũ mũrogi ngũkũ iria atwaragĩrwo nĩ agunaga nacio nĩ arĩaga no mũndũ wĩ wĩiru ndekwenda gũteithĩka na ndenda nayo teithĩke nĩ ndakwĩra ũhoro wa gĩtonga kĩarĩ handũ kĩarĩ na wĩiru kĩarĩ na njirani mũthĩni na gĩtikũmũteithia rĩu kĩrĩa kĩaiguire mũthĩni ũcio nĩ aracereirwo nĩ athũngũ na nĩ donors na athũngũ acio kĩrĩa marenda ritho rĩmwe tu mamũhe mirioni ĩmwe ti actually ti kũgũra magũraga nĩ ku exchange gĩtonga gĩkĩ gĩtionire toro gĩgĩcaria donors nĩgetha kĩmarũgamie na kĩamarũgamirie na kũmera niĩ ngorwo ndĩ mũndũ mwega mũno mwanya no ũguo no rĩu nĩ concern out of concern nĩguo ũiru ũrĩa twĩtana gĩthongo primitive jealousy ũiru wĩna ũrimũ ũiru mũkĩgu rĩu agĩgĩthikĩrĩrio tondũ akĩrĩ na influence ya mbia akĩrĩga rĩu rĩ niĩ ona ndirĩ kĩndũ ngwenda kũrĩ inyuĩ
ngwenda kumuhe maya makwa meri tondu ona riu ria mundu ucio ritionaga tondu ko ni rionaga ngire mutongo muno ni rinjireri tionaga ni mutwiritie wega haya no igwa arenda we amunywo maitho meri aikari atari no mundu ngendaga ateithike ni kuri andu athamburi iyo na ni undambirira ha gukwira they have a form of godly medically kaungai no makaregana na hinyora umanete na kwi ngai because ngai uria wa matwaragi uhoro wake agirirwo thiini waku akufundithia wendo tondu ngai ti wendo akoragwo naguo we ne wendo ngai niwe wendo very true koguo ngiko wina ngai wina wendo na ndungihota kwenda na utari na ngai mangiothio kiugaga ni wendete mundu kaingi koragwo last ni tamaa kana korora kiria mundu ucio angioyo you know that kana kukimuigwira tha wotata maundu mahana uguo na nikio wonaga andu maikaranagia he karugano ndironire Facebook-ini karanjikira guoya muno kariko niwe hiti sorry nogo yana rwithie renge ona genge na kahiu ikora ikaguruka muthuri ucio ni captain ndiga ni onire rugano rwake captain uyu ri ni athitetwo ni mukani kindu gigwitwo assault okay Digira kurua ringi na ni captain obukagia ndege oh ndone I think ndone nikucia ni wonete kile take riu ri mundu uyu muka assault atia whatever assault ndora kugutha ruhi no ku assault ni uguo muri na kuguthukira mundu no assault haya jigwa ati ona ungienda muhikia kwire ndukana ndumire message ringi umutumire ringi ya guthitanga ni uramuharash muri titaguku muri nginya ni ukumuruma muri mukundu kuingi ona kurora mundu uguo kumurora ri iyo ni iganite urandi njera tondu ekuga wa murora maka heka murora maka inona ni mundu uyu wa ngai na ni captain professional captain obukagia ndege ni arathaitha mutumia niguo awithdraw cira uriku ucio no matambeca iria arenda tondu riu ri ndangiheo rutha rwa kumbukia ndege kumbe ukimbukia ndege no nginya utware good conduct okay wambe umenyekaga you know kwa thirikari niguo na nikio rimwe ndanakuria woire kibande ni SYMO urajire ndoire kibande niguo njathwo niguo ne thirikari na menye niguo nie mami ahuruka ri ngithi kugira death certificate nderirwo sarenda ni kunena kibande giake very true tondu ngikara na indo ici igiri it's a crime ukoro wina kibande kia mundu muku na death it's a big crime ona to death ukoro wina kibande kia mundu muku ikarite ri niguo ni ogwati itona ukihuthira uru niguo riu nderorire mundu ucio ndiramuigwira tha na ndirona mutu atumia mangiharukwo ni saitani ri ona tha ndaramenya mundu ucio kwaga kuruta wira ona kende kuria chikanirona this a pilot pleading na mutumia wake kumuthaitha tu etikire tu kuithuduro cira ucio nigetha agie na good conduct ombukie ndege mone mbia magikare wega toko nake muthuri ne kimuherithitie muno two wrongs don't make right ona tukaru cira wa andu eri mane humbira murengeti ndungingirira no ta kunyita kigui matu no mari ungifuata ora Biblia yugaga ri mundu uria uthukagia muciti muthuri ni mutumia tondu korwo Ngai ni amenyete muthuri ni agathukia ni angiandikitwo mandiko moga mutumia uria moge ni gwakakaga na moko make mutumia ni kuri maundu wagirwo gutumeria na ukira ndui gikuya kiuga mukawe nenda rutagirwo nguo ciothe no ni akinyagira kauga riri mundu ekwene ndaruta nguo ciothe tondu ni SYMO ngigicera kundu ri wone andu cio maruta nguo rame uruteri akuti wapi ri kungioneka undu ri oni mo haria mangiruta nguo cia no gutigwa minaga atiriri handu utari familia handu hata utari gwaku utari ucereri tiga kuyaura muno niguo tiga ni kuri andu
mahetwo kiheo gutire kaundu kega mangiaria iguru ria mundu hindi ciothe ni kuona mahetia na nikio njokagira rimwe kaingi gekwira to the positive everything is an opportunity but to the negative minded everything is a fault. Yeah, very true. Taruo na kuri mundu ararora kona shatino ndehumbite tondu tiwe wi nayo ni arona mahetia you see aone no kugoya kidia tia pin na kireba na dakiohetwo kireba no mundu wothe positive minded onaga this an opportunity you see that na no nyende mundu tucemanie nake and kwira thiini wa nyumba angikorwo kowe mugeni tiga kuyaura muno tiga kwaria muno tiga gushera kwa muri guo kana kwa mwari guo waragie na ciana ciake ndu separate ciana na ciari ne etagwo poisoning verbal poisoning guikia kiugo kimwe gwa kimwe na ciana igikone ciendete muciari niwe ikomena no anyita ona wacera kundu tiga kuruta nguo ciothe nige kugire uguo niguo hindi rire twora nori ndaigua miario yahetuka uguo ruri rwa Gikuyu rwetwo hiti ni rwetwo hiti turete hiti na andu aingi ri magetwo magetikira gutwika hiti niguo ni wa mbere ndire hiti ndire hiti ni ndi mwana wa Ngai he kiugo kiageire githurano kiu kingi na nie ndareganire nakio gietagwo hasora na hasora ni kiugo kiuru muno ni mundu regega actually kiraboda o maraya kiraboda o maraya mundu uracaria na still to maraya kiraboda uici mundu uracaria kogo I'm not a hasora na ni wega guthikagiriria ciugo I remember there was a time ninge kwagire na nyamu yetagwo kodi ndo maugaga na sao na tumagakena muno na warora macungiriro ri andu no kuhingwo mahingirwo na nikio thiini wa program ino tuhigagia andu ciugo iria waragia ni no ikuohe o toria marangi maria uhuthagira no matume ugwe kana utobore marangi color speaks my brother marangi mario magituma uwe ni mariko taru no na rangi wa green no kandiri kana muthenya umwe green ni ruri rwa kuga go ahead in the traffic law nanyita haria ukiriretio ru ni rwetekerio guthie niguo green ri ni ruri rwa kuga plenty for the nanyita na ni joeri igire 25 nenga muri hamwe akere yari to itono rangi wa blue ni rangi wa heavenly connection na ni rangi wa muoyo ni rangi wa mai rangi wa yellow ri hindi ciothe riria wona yellow yellow ikuhireirie kuguruka andu na mathomete githomo gia psychiatric muno andu magurukaga na mugurukire weho wa kurogota maratathi schizophrenia na kaingi andu araihu nio magurukaga mugurukire ucio yellow border madness ona gutweka on the other side no itweke yellow ni kiria ni nona haria kirwo line continuous yellow line ni kugatuka kire mwena uriku ucio mwena ucio koguo ni ruhuthikaga na njira iyo na ona mundu ria waheire ngari cito cia cukuru yellow ndari no guorio ndari no guorio ndikiririkana no ndari no guorio riria cukuru cia hakirwo rangi ucio there is a lot of madness in some things wanyita na ni uramenya ne ndaririkana ciugo iria ciaretio ne Daudi Psalms 119 verse 98 undu wothe mwega ona we mugaciru ni uri mihaka kugorike orona ngekira mihaka and I'm not trying to be political. I'm not for sure. I'm not a politician. This is theoretical. I'm not. I know what you're talking about.
Ona tuikaranĩtie nawe nĩngũthomaga membacha. Ndakiona ndikwenda gucogera ngui mwena ũngĩ. Asa, but I know you're sharp. No, this is biblical. Rĩrĩa kuona red yonanagia danger. Ino ti red. No aromere athuri kaingĩ tutikoragwo twi color blind. Okay. You don't call this red. Ino hana wine. Okay. Red wine, drill red ya thakame yonanagia danger, ogwati, na yonanagia stop. Okay. So ono kihuthira rangi wothe taru ucio wa white we hubete kiremba ironania utungata, oxen, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. When you just wanna kaga ndungata. Mariko, Matthew nĩ rangi wa purple. Nake Matthew, that is loyalty. Nĩ kuonania royalty, wihokeku, uzalendo. Then there is the blue, the dark one, the heaven collection. Black, it shows of is kingship. Loyal. Ni royal bado. I'm loyal. Ona gũtuĩka sometimes, marangi maya onge mataura na gĩthũngũ they have totally different meanings. Tondũ kaingĩ rangi wa black ũhũthĩkaga kũndũ kwĩna macakaya mathiko-inĩ kuona ũguo. You see that black, rangi tari ucio ndagweta wa purple kuria andu metikĩrĩtio arume kwa arumeri niguo mahuthagira kuonania wihokeku wao uria mehokeku nona koguo it depend translation yaku na interpretation yaku niguo koguo ndagweta guo ni tondu riri gutiri kindu gitari gitumi niui nyoka ndeiguaga na matu tondu ndiri matu iguana nyoka iguana ngai na ni hakinyaga handu mundurume kwasa mundurume akaigua na ngai na ti matu muguthe giukite na ti kiongano ndauga ati giukite atike tikiongano akauga ni giukitwo no tikiongano riu no iguire na ngai na ti matu aguthitwo ni kuigua maundu niguo akamaka niguo koguo ngikaigua mundu ekwira ni ugakinya handu oigue na ngai no akinya that level. Okay. Nyamu yo ya thi ehetwo instinct ne ngai eiguaga na ngai ndire matu nduramenya uguo ni ngaturia wone ndire matu ni kido na itenda korwo ndina interest na ona hanini no ngithii itariri no umiende muno tondu ni delicacy ndingimienda ni mamiendete muno nyamu yo ndingimienda it all depend na kuriori it all depend na kuriori tari guku ri ndundu no etwekaga ne bad omen. Yes. Ongeigua ndundu haku atene no nginya kuri kuo but in Italy not only in Italy, Egypt ni munyaka yokite gwaku ni munyaka. What? Yes. Riu guku nyeni ile tu ati yaragi uhoro wa thayo ri ni ndundu no sorry ni takote ngororo Dove dutura na nema ni athayo tondu kanyamu kau gethayo ona ituraga cire igire no umenya ni ikoragwo ciendanite ri imwe ngikue wenge ikaraga yika ngihika niguo njiguaga nditikagira na ciweru ati imwe ngiona nginenge they are very loyal by the way they are ni wihokeku ni ta covenant imekaga ona gitara ithondekaga hamwe na igakomereria matumbi hamwe ikarira ciana hamwe. Riu nĩ kaundu very interesting go study horo wa Dove nĩkĩo igerekanĩtio na roho mutheru mũndũrũme onake hana roho mutheru mũndũrũme ikaraga handũ harĩa he thayũ hangĩaga thayũ very true na mũndũrũme ndendete mbara ndendete mũndũrũme nĩendete handũ he thayũ na nĩ thayũ ndũheanagwo ni gucario caragia no gathingata guthi mundu ngikuhe thayo SYMO niwe ugucaria na nikio ndiragweta maundu manguga atiriri kiria wendete muno kire hare yaku kiria utendete na tikuga tikiega ri itindike haraya no wikare ukionage
kana muthenya uyu ni mundu ungi tiga gukorwo na wonuhu ati ndukwenda kindu kiu akorwo wakorwo wina muhiki na nduramwenda tiga kumunuha mutindika raiu reke uyu ni mundu ungi tau no ngikorwo wina kimumaraya wigite na ni urona biu ni urenda kumutigari hakorwo he raithi muno kumutiga tiga kumutiga na matharau unjiraga ati ukigurire ngari nguru nisa ni nguru uyu ni makanika na makanika no ndariri haga na thigari tiga ukihuthira na kiunuhu dasa itikira kumutinda tindika nigetha ona yo kenage gitingio ya ngari iguru ni ekwe mathiko ici ni acanuku matingio ya nguru SYMO mundu agimaraga niki urajire mundu agimaraga niguo athu wiyathe niguo wiyathe mundurume ukumira para tone mahetania na mukaga gacemania na mundu atoi ukamuthikiriria na akuoya agakubora mbia tone gukubora wewe mugima ndino pesa ciaku ikirio ni andu utoi na andu tathithineire nirona ni andu hotete kwiyatha ira he andu ndirari engineer engineer na ukina kuraura muno ndatonya andu mukawa muthuri umwe ne thiaga muthuri umwe tukinywa cayara ndora muno no na muno ngona ndimui no murore wera ndorire tondu andorire ta meitu eno iretwo goons irehumba na ni uru ni ndirerire mwathani nona magundi macio ndimekiraga nie makwa ne ndireheririe ndingienda mahudi ti mega niguo roho cio no nginya turegane naguo ti wega ma mundu cio arekirite gikubia kiu arandora so suspiciously ndamurora go ndiramenya the best thing ri ni guthondeka ndugu nake ndireti ndathi na ndirari ndathi ndiramwitirio nake uragora guoya ndagora undu arandorire nginya ndikara ngirora ngari yakwa kana isawa nona na ni wega rimwe ukona remote ngahinyo go ngaigwa ni hingura riu niguo ndira tukiria ri ndiramenya kubiona ndai no horo no kwa ndima ya twara ndima ya no mundu uranywa caitani ngano ihana guo riu tukiria nake ri ndamuria kuria ikaraga anjira ikaraga bishi ni bishi na bushi ne bushi temporia kana ni yakite anjira kanyumba kau kare ndagimarire turanjia kwaria ndamuria na miaka igana anjira 62 ndamena ni nguguteithia ni jiwe uraburi wake ukinyithia miaka 60 tare waka ndamuria ndaga tugecirio horo Muthuri ucio ndararogokire muno toro kore kaundu karamuhete stress muno niguo ndiramaka ngamaka biu guitare ndaka ndamatidio gia karia caio ndiragurire ri niwe uracokire kuriha riu koguo ndiraja guthoma atiriri thina ti kwaga thina ni roho thina ukoragwo wi roho is a spirit na turaduma ndugu nene muno nake ona ni ngubanga ni nguthi kumucerera niguo and nie ni kenaga muno ngiaria na andu maranjigua na andu mekwenda gucenjeria uturo niguo twaria nake toni aracokire kuhurira thimu ri ni aikarire mugunda wa eka 5 5 acres rakiendie ndokona riu urimu ri andu makoragwo naguo ona kungi ndarimaga no anyitage taito gogena ena mugunda waki nduramuteithia riu no teithagia nyamu nijo iteithekaga ndu no ndwendie ndigona kaika hau ni yes uikare maisha mega ni nona kana uke Nairobi ukombore ta unungigicamania na mathai taru hindi ri na ndingienda gutara no guo ri no hindi ungiurora ri maikaraga nyumba iria best maikaraga maisha mega muno ni mari migunda reke ngwire undu umwe tondu ruga ndungienda gutara no guo no urarire wina kiege urendia milioni 50 riu uragwa kurarira no SYMO no ukwe uhaicetie pressure na wathii chemist wetio dawa ya 2,000 na wina mugunda wa milioni 10 that is for sure na utarukirwo ni nguo mwaka utari wendia miaka ya thonga tari wakinya miaka 50 tani ri
Ithui arome tutiendete muno horo wa gucekwo thibitari tugaga uigwa mundu mekiuga ndio sawa tondu ramenya no ucekwo wiroka undu ga gukumakia gagukumakia sometimes undu uria utoi ndukuriyaga niguo ona ugitwiria utuure turia menya mukago ni obetwo ri undu ucio ndukiguteithia na SYMO no kowe maisani ni ugwitikira na ne hanini na kunana kunu guteithia ndu tondu kirira ri ni urathoni mutumia angekunyira SYMO akunyire biu mwinake na ni mukago no ni egukunyira na egukunyira ni undu wa maundu matiganete for example ingi amenyerete kuria ngima acokia thie handu aria pilau egukunyira biu na ndari horo wa pilau aria pilau handu ndui ni acemanie na mundurume amuhure bara njegere utangihota we ndukinyagira tondu no wanogire nawe ukimenyera no kegwaku wicirie ni thiguku mwenayo akande cabaci mugikanda cabaci ndukiri hau uikarite hau akwire nduta na ndukanjurie ni ndu urute we tondu ni mukiendaine arute arauga rathi kiria bata umurute ki umurute otita kawe mwana urute riu arutari athie ahingie bata wake na acoke na kwire umwikire yukumwikira ni kumwenda akwire umurute kamenyereri eni nduta ndangiruta ena kiria nyamu ici cia ngando athie aumeja na niwe waruta na acoke na gucokere ndini contempt of the highest order gukunyarara na nikio hindi imwe ndakwirire hivi kundathomete jana mugutire kwagia marakara ta maria mutumia mutige agirakara gucemania na mundurume mundu mucio arenda kuita tondu ni akomete na mukana timehia agacoka agakoma na nyina wa muka aya Niguo wake uri naguo muno ri na ikyo ndugo maundu mangi matangimenyeka ri matikome thina ukenjire ate haure na kugatira thina makiristo they are better ni muthuri uyu ri okay ndari uhoro ucio ni wikaine ndwikaine no ni enda kuita enda kuita tondu aroria muka angemenya ni mahitania gwaca na nyina uru muno riu tukiaria nake tondu SYMO ni ndi humor na Ngai ni andeithĩtie na tigwĩtua niguo tukiria nake ndiramwira atiriri kuita ti kuru tondu ona ni kuri andu maracaria muko wa kuita makagambia niguo ndina ni riri weito thiku niguo Atua riri ni gukora magukorire they are strangers na mutiri arurira rumwe niguo koguo wa mbere ndwihitie andu ni gukora one thing no uhikie mutumia ucio ora no uhikie nyina kana mahikie mari eri dina mwiro guno nikane of course atumia materirika aya ugo no ta mutumia no niwe ona kono nyina mwacemanitie nake mbere ukoro ndai muthuri no yo ngiahikiria riu muthuri ucio ri kimako kiria kirari kinene ri ni nyina angimenya I mean mutumia angimenya ndire gukinyira gwigakinya ni mathie makoma na nyina ri niwe wa approachire kana ate gwathire ni mutego and I'm telling you this without any fear of contradiction gutire mundurume ona bishop urakwariria ungiruga kigeranio giotharia mutumia angekwenda auge fiu no ugakoma nake brother ona we magutaini mariku ndungiruga no mundu mwe thiini wa Bible waigire record witagwo Juthufu warugire kiu akiuga kaba igotire ikare niguo no gutire mundurume ungi wana igwika ungiruga kiu mutumia agekenda ukome nake brother she will do whatever it takes runo murire riu ni hongweta uge tondu riu agikorwo ni muguikara nake nyumba ri kana muikara na mutumia angihita auge karothura mbiri karothura mbiri ndaga koma nawe tabio
Urongimuhe ki na nĩ taru gucemania na muthuri ni ndiangaga ndare mai mahiu ndacemania na muthuri na tuburi twake ndirathima arahirugano tondu he andu ndamukorete aranjira ni mutumia kwa ndeheire thina muno niki anjirire ndenda murigo ka ndenda irio riu ni nginyita kwira guo ri you see that urenda komena ni kana ni irio urenda nguhe Petago murigo. Riu murigo Riu ngoria te muthuri we ena over 70 years ndamwirorera ri probability yake kurwara muthiori iguru muno tondu iguo mutumia raini ri agera na muthuri ucio aranjira twarikia kurera ciana to ni ndandikitwo ndari mubici gutiari kuru na niho kwendaga njuke utanajuri wenda kunjuria mundurume akiritaya menya tiguthi wathi kuhuruka instead of retiring you ukorwo wena foundation ya kuria ugathi guikara tondu andu angi maritayaga ugathi gukua used to work as a civil servant ndugecirie mukagua ati ena agenda nawe abana no utige hindi iyo ni ugutigwo ni ugutigika he mundu na ni mundu mwe wari very senior military-ini mena muka ni agan muno monana athire akiona mutumia wa hikite kundu akauma na das ndendire kufuata the red flag na keri mukage korwo ni akua no ni atigirwo ciana ici igiri uyu macemania nake ri wendo arume twaguthwo ni wendo tutikoragwo na capacity ya gwiciria inema tondu mundu mi akoragwo na ciongo igiri kiria ki iguru na kiria githi kingi gutongoria no wagwa niguo wanyita ciongo icio na nĩ makiu kingi gutongoria gitieciragia gitiri ceri gitiri ceri riu muthuri uyu ri ni endirie mugunda nigetha mugunda uyu ateithiririe mutumia uyu ona cukuru yake yukire na cukuru yukira muno ona mathondeka nginya secondary riu rugano rwe haha mutumia uyu ni akiririe kuria muthuri uyu to muthuri nona ni aritaya na 60 years riu maikarete akinya 70 amwirage ungikua undige tondu mutumia wothe ndeciragia no akue mbere ya muthuri ni muthuri wagirwo guthonga and of course athuri nio mathongaga tumatire soko msoba na taruta kiria tagikitura hea na tingi menda guthikiriria nonga muthuri murata wako we kuria Mombatha muthuri mugi muno utwirораgira thimu-ini yakwa ndimwandikite good friend atwirораgira akauga andu aya hari undu marera ruriri riu no amenya thina uria andu amenago ni mutumia na ni muhonoku ti muhonoku ni arenda kumenya agatigwo ha muthuri akua we angikua muthuri angitigwo we ndarona uguo riu ni arenda riri arenda cukuru iyo ri akorwo niwe wandikitwo na no igwa ni mugunda muthuri endirie uria mathukumite na mutumia ora wa mbere hatiri mathabu mutumia akoragwo agigutarira brother ici anginyira arikie kiria endaga thiini waku and most likely mutumia uyo aikeire mundu uyo tondu ena pay slip yathira you are finished yes and men we need to reason outside the box na nikio wagirirwo guikara gwaku ndirerorire thenema ya muruthi wakora uragagwo nginya ni tutu tungi ukeherio ukaingatirio bio uranyita koguri andu ni mekwenda Ngai amateithie ucarie mundu guikaria thi na tiga kwihoka ati ona ciana ciaku amositha twirauga ati ona wathio mundu kana mwihoke andu mutumia waku ucio komaga thini giaku ndukamuheage ndeto ciothe akumenye tondu Samson njamba yaciaritwo katiba njore yoragirwo ni mutumia uria wahikarire ciero muthuri uyu wenda kwiyuraga ndunahe rugano rwake ruothe uyu woya mukwate toni akoma riu wakumwira atia therapy ya mbere ni kumwira ndahititie ni ahititie hatiri mahititie hatiri ugwe kite ri niguo mundu me wothe angika
Mahitia maria angihitia nende to ici guthii guciheana riu ni gukira mahitia maria manene kumenyeka SYMO witu mundurume wothe angiko wakorire gicagi uti mundurume otoe nguku ni ri urugari wamenyeire ku nguku ni hiu ni guikia kara no anyita no riu ni kuri gikoi ni kuri giko utage of course no ehaka giko no anyita ndiramenya kana giko kiu ki boda-ini ya kuria kigirari gukoma na mukawa mukagu nyina mukagu of course ni mamu wanyu nona to mundu wothe warikana mamu wanyu ni mamu wanyu ndwagirwo kukuria nguo yake no ri tondu atu ni maigananire na makiaga moro makiaga mitugo ni kurituhaga ni kunyita ni kurituhaga muno na tondu korikaia gatanyi na ngima yuma mutu-ini no ni ukwenda wimenyerere mukagu mugeikara nake na ndanakwira kaingi ungienda kumenya mukagu uria agakorwo hana rora nyina manyita taruo na mutumia ukikoti mutume ukikadating muiritu ekuha tuwe fiancé ungimuikia buthi ugo wonete kira ne izego ono tari uradikiria ni ciero deri that's a red flag na nikio mutumia wothe we conductaga ginya makahikania na mwanake atari aikorokia thuru ari tara rumo ne thuraku ni ahekaga gitio kinene muno no uyu wa ikorokia ona ndareciria ria kere nera atarahoya mundu umenye ni ukaga kumwihoko na mwathi kabere niguo ni ukoria agikorwo ni ekire ati ni watangine ni ma koguo riria ure kinya ri no ukehe standard ri ni kwihariria urehariria gwakorwo wi mutumia ngatha kuri arume meciragia ati maroperate na wendo mundurume wothe ohambaga uriri narua kaingi rugeciria ati ni mundu wa bata kaingi makome cionje uria wona cionje guko physically ici ni cionje spiritually they are cripple ni mundu mwoju hakiri niguo tondu kuhamba uriri immediately na mundu tikuga ni umwendete no komena mundu na ni umuthuire muno sex is not a measure of love ona kuguria mundu iheo tikuga ni umwendete ona kuhira mundu ihu tikuga ni umwendete no riu kuhira no ruge ini tondu we urendaga kumuna kuguru urendaga kumwananga kumuthukiria destiny igegore thekagia ki itimo na guthekio ti kwendwo that's why you need kiheo kiria Ngai akuhete ndi mwiri waku respect your body nona na yaku itweke ni no yaku itweke ni no even as a man raise a standard for yourself very true dwagirirwo kuhandaga muti o mugunda uria wothe wakora SYMO ni ukwenda umenye atiriri mutumia ona tanyina maina gwitikira muciare nake no wagirirwo gukorwo ni umutwiritie muno tondu ngihanda mbegu ciaku kundu mahiga iguru very true meno kuona you need to look ciana ciaku kenda ikoroko tondu mutumia akoragwo mugunda ko hando na kio gutiri mutumia ongirathima mugunda ndungirathimeka mugunda ndungihoera mugunda niguo I may sound controversial but that is the truth mutumia no wako hando mbegu akure mbegu no kuete mbegu na niwe mugongoni no it's not the other way round ati mutumia no wako turithie maru hoe and this is the order na ti undu ire tu ni onda ya Ngai na niguo Ngai angienda guikarwo maundu maya to andu mekaga tari ithakori ni mari thutha-ini mutheri macoka kuri andu nimo maikagiria mundu ndugugio na riu toyo tukugaga ukomente na mutumia na agakoma na nyina ri ona ndamuhe therapy to ni therapy ndiramuheire ya kumuonia ndwekite na ndiramwira ore biu urabiu no thie biu riu turatiganithia guthie Sudan koguo andu aingi wona mathite mabururi ma ugeni ri ti guthie mathie for green pasture angi ni ethari ngui ona the fugitives muthuri uranjirire atiri ni thengio ni kwari ugu uri agiyitwo ni muka ni agiyitwo ni muka kwa kahinda ta miaka 25 riu aranjirire we arenda angiona tu njira ya guthie na nja athie na abroad horie thimu na ku nathie ndende na munyaka tondu eguthie kugwo moko-ini monge muru
niguo kuri so thina ungiaga gusolve ri ni we solvaga so the best thing ti kura ni ko face undu ucio guko face ate riu ni uko face mutumia ndarwagwo nake ndukanarwe na mutumia ni ukuiga thi the strength of a woman is not in the muscles niguo asa niguo cio ni mundu arabatara kuona mutarani amuteithie uria ange negotiate undu ucio ndu no tukiwe maundu maingi ndungicira na mutumia niguo na nikio mutumia ange kamenya wi mugi kumukira that's a threat mutumia mungikinyania nake anjie kuhuthira kindu gitagwo SWOT personal analysis that is your strength your weakness your opportunity your threat omenya ni ukugwa na ndungitoria bara ya mutumia the best thing ni gutharenda onyita mundu meni abatara gukinya handu coke thutha ta ndurume urutienditi uri handu aguthikiriria na matuthikiriria na ngai wetue nyamu yo yathi na nduri yo koguo ne riri kuri arume week to meciragia gwathana ni kuga na kanua nona kukumana na kukumana and of course uria mutumia areretwo agikorwa areretwo ni mundu wa kumuonia arume magirwo gukimori arume ni ngui na magirwo kutunywo ri mundu ucio egukura ena ruthuru na no one he muiritu warorire muthuri wake ugu na matietaneti akimuguthukira agicoka akimurekia muthuri niki akimera ndaririkana uria babekaga mami ugu ni ari na child trauma aririkana ateithe ni muiritu wa muguthukira aguthukira muthuri wake ndigikara hau muguthukira ucio muguthukiire akimuthitura rwe kwe muine-ini rio ngine-ini uguo waigue hasa ndikogure na nikio tuwega ona ukirwa na mutumia waku na tiwega ndukurwa mukiharana mbere ya ciana icio itikamurekera they will never forgive you ni wega mukiharana muharane outside the children to at the end of the day ciana icio wina cio ri kwao ni kou riu ukira mutumia kwa acoke kwao ri ciana iguthiku kana muthuri acoke kwa iguthiku so children suffer na nikio ni wendi wa ngai ni athuri ndigana ya muthuri na mutumia tiga no gukinyire handu fiu wone this is too much tondu ndungikara kundu toxic igutweke nginya ugakua and of it SYMO ndui kana ni we have got so many single mothers and they have accepted nimetikirite we are now calling them even not single mothers independent able mamas they are independent na cio ni ugwati munene muno ugwati munene muno gicie gwiciria ati ni ukunyitirira umwe wao aremetwo na murume we niwe mukuhotana nake kunyita niguo na rume na waria nao maumite hiko-ini ciao nao ni ugwati munene muno because they are wounded tondu mundu wothe wounded athi yake wundaga andu na nikio kufataraga utari urathi kihiko-ini kingi wambe heal before you think of settling again abohone kufataraga no ko we muhunjia because gukagiciragia andu aingi urona ri ona ukiona magithi kanitha ri they are so wounded taru ngiuria makanitha ma maihurite ya andu ta bypass ri andu acio gutire kundu mathia kanitha all of a sudden marokire marathi kundu kuriku these people are wounded andu acio urona mena ironda nyingi muno niguo who wounded them pastors taruire ndi Naivas ndacemanirie na shirika twathomaga nao kanitha handu no thio raigua mara point muhunjura twari rungu rwake atwikite ngati they are all complaining umweri ena ministry is doing very well in Nakuru no shoki ukauga so there comes a time ona ithwa hunjia tukeita kamucemanio tondu madeko maugaga tugatwirwo makiria ithu turutanaga don't take for granted that mundu ucio ni arakurutira tithe don't take for granted that mundu ucio ni okaga kanitha gwaku agatiga makanda maria mangi agoka gwaku na ti muguruki akoya uba kana agekira ngari maguta agoka na family yake mundu ucio ungicoka muthinekanie niguo na niho njugire mundu agimaragane ki yathe my brother I'm telling you utiri mundu wagirirwo gugwatha nginya bishop kana pastor ati agwathe ndutira tithe ya no ni kuonania we mwana so we have got so many babies
wewe na payslip yaku we na kabiacara gaku gutiri mundu wagirwo gugwathira mbeca ciaku we niwe wagirwo kuyathira ni kuri andu marathwo nginya ni athuri aitura ugakora we mutumia we ni wakora na nditire na we naguo wacoka kuthie kuhoya kirero rerwo ati anga tondu ni mwatiganite na muthuri waku mieri iri mugicoka no na watigitwo we na ihu uthie ukarute mburi ya kuhata miruru na kana karia mwaciarire ni gakahi niwe andu ayo na matiramba kumenya nikio no matiramenya nikio reka ugakora ukinakere hau ni atonyo ni matugu ati ni ri ndira guthie kugura mutumia wakwa we no my brother ri daracitie wanyita riu ri can you understand checks and balance iria ciaigagwo thiini wa ugurani ri ciaigitwo nigetha ti andu makuanire mirigo because there is no way my brother igieterera akagurana nigetha nie ngurane ti muthuri weheragia maguru ni muiritu weheragiria uri ungi maguru wanyita and kuruta mburi ya kuhata miruru ti mwana wa kahi urutagirwo warigithatha kana wacera kana gakahi tiwe ukuruta mburi ya kuhata mururu ririkana yarutagwo nigetha mwikuirwo na mbemwe ni ithe wa muiritu ndagakorwo niwo muhirite ihu nikio aheagwo arongoreirio arie okorwo ni wogerete ngero eno mburi wegike atia imurie you get that ti mwana kio waku muiritu we na ihu uciarite ri tiwe wariaga okay na kuna koguo ri oko ni mwana wa kahi muiritu aciarite ri ndungimurutira mburi ya kuhata miruru mwana wa kahi tondu ona ti mburi akarehe ni gutwaraga atwa wagicoka wamwetia mburi ya kuhata miruru niki nona riu andu ni marahoya irira tondu matikinyite handu makagimara mahote kwiyatha both ugimare spiritually culturally ikimitugo ugimare ati gutiri mundu SYMO ngiuma na njira na kou akudictatire no nginya unengere mburi ya hako ndirakuhaka niki kabiyu kaithuria rika rimwe kayu ndei ati guku no waka nyumba riu no nginya utuhe mburi I'm not a child, I'm not your child. Nonyita. Kugimara ni gwitwira matua, you make your own decision. Twi hamwe. Na nikio ndakwira wagimaraga wiyathe, ugicoka ukigia kibande wathone thirikari. He mundu ngindauga gugwatha. Hatiri. Warikia kugimara ona nyokwa ndagirwo gugwatha. Very true. Ate tariu akwendagirie guoya we ruraya na mamu anyu arahura thimu akahura thimu ndi mamenyireri kuhuthagira WhatsApp na video call akwiraga waga kundumira mbia ri ninguutigira kirumi niguo are we together? Very true. Okay, kurira ngui ni kuhaithagia mundu gitio no andu ni matige gutura magurite guoya kirathimo giaku kina Ngai niguo onokoro Ngai ni ahuthirite aciari acio gukurehe guku thino ri na to nginya to kuri ciana itari aciari niguo ciana icio irereirwo ina orphanage niguo taru ciana ici ingienda mundu rereirwo nyumba ya ciana cia ndigwa ri angienda kuracia ngithie gutwara uracio kuriyo mundu urereirwo by the way kwi mundu wa kurira njera mwana ucio aciarirwo njera aciari magikua mwana ucio ni akura ruracio rwakiaga twara prison Enona? Andu ni matigie kwenderia andu guoya. By the way, let me tell you, ndwagirirwo guthii kuraciria mukaguo tondu ni wacukumwo. Ati tondu ithe hakuhe gukua. Ucio rakwenda ngikurathima. Don't do that. Ndungigirire igongona iguru wa mundu murwaru. Ati mundu arigiragwo thibitari, okay kario thi, aratua matha. Ati arenda kuria. Angikuiria iria ni aremwo kuria ri icio kumurehere kuria naki ndangihota utagikiria ngimane na guthira kanwa gaku haria miaka yaku yakinya Ngai ni hwarengaga na he gitumi kiria gitumite gutuike we guthie mberera na ndukare ruracio rwa ciana ciaku reason ni Ngai utuaga nima he muthuri umwe na ndingienda tugere njero no muthuri ucio ni ndimuririkanaga muno watigire kirumi gwake akiuga guku gwako gutikana gwetwo horo wa ruracio na irie twake na irie twega muno afu atori ni uria agiitwo kuria aguranire aranduragwo ruracio tari rent muthuri ucio arakaria kiuga ni ciana ciakwa irie twakwa gutikanetio ruracio o tonge nake watigeirwo gitusi ekirumi tetagwo kitusi akirwo ndakanarue riu kuko matiruaga
riu gutindo gikinyira ati mundu ucio ni kipi menya kana kwimiga kwimigambo yatirwo kundu kuriku kuguri kuri maundu na nikio ono kihikaria bahuragio no ko ni iheci itura riu ukaciuria ka guku ni kugurukagwo to kwino hotekanu roho cio gatonya ki niguo kwanyu umuthi nyumba ti magambo nyumba riu ri ona ti ndogo ni makiria ma magambo ni ta mihu ni ihuho ni kwina maundu matari mega ugitonya kundu wambio menye kundu ku ni iruka iriku kawagurana naya ni aya wagurana nao ni mundu ni akanagio kurio ndo cio tutiguranaga nao tondu kundu ku ni kumaga ici nakunyita agithii kundu wagithii kwa bari yake hara wathii kwa ndenderu andu metagwo ndenderu andu cio ni atenderu niguo wathii kuri andu anaku koguo ni wega gutuiria kirira niguo he muiritu wendaga guthii kuraceria ena muthuri na riu ri ena mwana riu na thina wake ti kuruta mburi yako gata miruru thina wake ni murito gukira ucio uhana atiriri nyina ndoi riu ri rogano rwe ha SYMO mwana uyu ithere muiritu ahiretwo ni brother yake ihu real brother riu na gutweka muiritu gane kuri pwarepirwo no igo ni maciarire ndeto icio gutiri mundu ungi uwi tiga riu brother nyina ndoi riu tondu ithe ndari hori kuratwika kahega kono no taithe mwanake uyu ri no nginya gakorwo handu ariku ndu ikiheanwo niguo no ikuo cio ni thina ni mwana ukuragwo ni getha gukira acio kana ate riu ri the best thing ni muiritu uyu muthuri ro muhikitie kwaga kwirwo ndeto ta icio ni ndeto cina giko ni mandungi mwira na nikio SYMO this could be the parting shot no wagirwo kumenya njaga yaku o mutumia wako aca ndina kwira kuona kumenya njaga ndagita actually kumenya ri ni tofauti na kuona to ndagitari ni agirwo kuona ndiora no uthie ukwe handu nekio muthuri ukondo kima gwaku ukamenya nginya kire wehundite ni kindu kiega you never know kumenya njaga gitoka twathire gikigwa rorire thini ni getha kirutwo ni getha herera igere ni mundu mutongu muno ni ohete na kiria na thigingi na tiu chawi ni gathina rorire athini niguo ni gathigingi ohete na ukaigua ruo mundu ni akwenda akiuma ukamenya niki wehumbite riu no wagiriwo kumenya njaga yaku no nie thank you no ngiramenya njaga yaku wamenya wika gate ukahumbira ni koguo njaga yaku ndagirwo kumenya kana andu othe alright kwe maundu maingi muno mundu ni ari njaga yake na saikani akendaga muno akimenya njaga cia andu nigetha a broadcast niguo na hota gukuhura so njaga yaku nginya mukangu ndagirwo kumenya nginya muthuru ndagirwo kumenya SYMO ndungithio kiraga mutumia wako airio twara wahirite mahuo no ko gutire I'm just talking that kana wigwe mutumia akira muthuri wake ni uria mwendete tukutendereza ni body count yako ne 8 ona iritu ndekete ya busho ni ta 5 tikuheo kuheo gitio mundu ucio ni akunyira niguo you know tutie guikara twithita twe matuini ni tu separate matuini ni kwirirwo SYMO utimu mwana nginya matuini ona wona makinda ta kaingi maina atari ariu ati kundu kuu ni kwega kuu ni kwega henjire ngi thia gutiga gukua wakiagira atia nduri wathi and of course gukua we ndwendete gwika atia gukua no ri muno twina ati gukua no nginya tugakua ngamuthenya ora ngakua ni ngakena muno ni rwimbo runa ndingihota kuina ti rwega so we must live life ino turi na andu aria makinya miaka 50 wakinya miaka 50 please mundu ni akwenda kwibanga ukorwo wina kaundu urikaga kare kuheaga tupesha twaku twanyu twaku teni ukuhota kumira kambi ukanywa gikombe gia thubu ni ukuhota kuthie kuria urenda tondu mungitura mukuanite na mukuruanite na mukagwo na ciana ciaku kana ati ni wendete ciana ciaku wandikithitie brothi ciana ciaku utakipata nego iyo ti asset ingi guteithia mekunyitana na merane taru harikiri muthuri
urendaga kuhikania tondu mukania mutiga riu akenda kuhikania ciana irarega riu muthuri arahoya rutha ciana ena ki over 70 arahoya ciana irarega biu niguo no hari ungi nake Ngai ateithirie muthuri ucio ni muthuri wa bata muno na ihe kenda no tondu ndegaite muoyo ri riria atigirwo ri muthuri ucio acaririe na ciana cia recommend acaririe mutumia wari kanitha utaciaraga onetagwo thata riu okamuhikia ri cia mutumia ucio ahutia ruthingo akona thitima ni cia Kana agathia akagira rent na agekira muhuko mutumia ucio no kuhinguka hingukire mikiha yothe agiciara tumahatha thina no utumia uture wi thata ala ahingukire biu niguo na ne ari muru na andu mamwitaga thata kumbe akaguciara ni thina okay we go back haria karugano ka mai maria maumite kuria iguru mangithie haria hagirire ni matuikaga uteithio muno kuri mundu koguo tiga kwitikira gucenjania position toria uria aracenjania position ni Daudi aracenjanirie uria position nigetha agakwire bara-ini Daudi ndanoraga uria tikuraga oragire kumucenjeria position so kuri andu you know thina ni uhingaga nginya biological mikiha ya biological niguo wakoraga you cannot conceive not because you are barren but because uko na shida na money answers all things niguo wagia bio kahinguka mikiha yo yothe nginya hakiri niguo uhingukaga bio brother nginya ukohanda koguo thina ucio ungiehera na Ngai ni eheragia thina amen mwathani arogocwo amen koguo wagimaraga nigetha ukahota gwika atia kwiyatha na gutua matua maria we meguguteithia na kiu wona agikiega kireharehe hakuhi tiga gwitwara kuraihu niguo kiu utona agikiega gitindike kuraihu kiutheke ni mundu ungi cia kuraihu itihinyagia mahindi niwe ni ndu ngui hiti hiti cia kwene cia kuraihu itihinyagia mahindi itihinyagia ki mahindi niwe reke twirigane muthenya ucio ungi niguo ndarikana riri muthuri wetagwo wa Mutiri ni wa Hamwe wa Mutiri acereirwo ni hiti yoke kiria mahindi negikaria wa Mutiri akirakara muno tondu ari na wiru akikuba hiti o muguthiri onge guthabubu arie hiti akiuria mundu muguthiri ucio wa nguthari no amahindi kana heno ndungi giki ne nguria mundu uyu ureciria gwita ruriri ruru njaragia Gikuyu hitiri muguthiri ucio ni heno ndungi kana no kwenda tu heno ndungi ni he kaundu kangi ni toguo yes koguo na tihiti heno ndungi ni uguo bayera bayathiru ndetagwo Bishop Shama 0723 24 11 20 0723 24 11 20 God bless you Kenya kurathime na gutoria my brother amen eni asante Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like
before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. Like, it's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice When did you join SYMO? I can't remember, but How was the journey? it was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in What have you SYMO. learned? Many things. Good. Yeah, just come to SYMO and see yourself. You've learned, eh? Yeah, What are you studying? videography and photography. As in film, kaa yote. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah, tell us something. welcome to SYMO. Here you don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer wa leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni to SYMO. I came just recently and I'm very, very happy.
and it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Maneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So inaweza sema SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan, and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO. Studying media production, and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SYMO. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambuda, and I'm here to help people come enjoy SYMO Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you.